O mwaka gikundi gia Gĩkĩ Icons kiria githondeketwo ni ikari ya mwena wa Mũnunga, Kenya na Kĩgumo ni macokanagĩrĩra na kũrũmbũiya aria matari na ũhoti kuma mwena ũcio, kwanjia o aria mena mawathe, akũrũ, ciana cia ndigwa na aria hinyĩrĩrĩku kumana na maũndũ ngũrani ta mĩrimũ. Kamau Wandikiari niwe mwaria wa gikundi gĩkĩ. Andũ matikoretwo makiona mbeca, macani ni macokire thĩ, uchumi wa macani ukoretwo wĩ thĩ mũno. Koguo gwakinya ta thigũkũ andũ matihotaga kwĩ provide na kĩndũ ta kwĩhe gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tuthiaga tukarora family iria hinyĩrĩrĩku, family iria rĩngĩ kũndũ kwĩna mũndũ kĩonje kana mũndũ wonete mũtino kana kaũndũ karĩa kangĩ, tukarũgama nao tukamahe thigũkũ nĩgetha nao maga celebrate. Na mwaka ũyũ makũmi ma andũ ta acio makĩgomanio hamwe matuka-inĩ ma gũkũ Mũnunga. Ona ta ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arwaru, tukahũthĩra mbeca cia thibitarĩ, na Ngai agoka magatũkĩra. Mũtũrĩre nĩ mũritũ kwaria ma, tondũ ngoro nĩ gaciringi karĩa ũrakĩona wathiĩ nduka-inĩ ti ta kĩndũ. Acio kona mũtũrĩre nĩ mũritũ kwaria ma. Na fatĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki wa Gacarage Stephen Magu na cifo wa gũkũ Gacarage makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkũngũĩra mambura maya na ũigĩrĩrĩki. Aciari aitũ tũspendi wega nĩguo tũgakorwo na mbeca cia gũgatwara ciana icio, tondũ ndĩra cifo ndingĩenda mũno ciana gũgakorwo na ciana itagũthiĩ cukuru, itagũjoin grade 10. To our youth nĩngũmwĩra maitho-inĩ maya ma Christmas kindly reke tu avoid kunyua excessively, ona muno no ndĩmũrie ta cifu reke tutige kwenda kunyua joy, tondũ joy ti ndiraka no ritana kuri andu othe aria mena kindu mangiteithĩrĩria aria matari na ũhoti matuĩke a kũmateithĩrĩria, na nigetha ithuĩ othe tutuĩke a gũkũngũĩra gũciarwo gwa gakenge Yesu Kristo ithuĩ othe. Oro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Ritana ni aria matanaheirwo gukorwo makiririkana aria matari hindi ino ya mambura. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũnunga, Kĩgumo, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.